Nĩ akĩrĩkĩtie gũthũmũra o hanini, agĩgĩtambũrũkia magũrũ, agakĩgĩra nditi nĩgetha oke atũtabanĩrie ikereka rĩu rĩa kayũ ka rũrĩrĩ. Na wakwa nĩ gũkwĩra ndũkae kũnyegenya mũtambo, ũikare hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩranĩria. Ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinya, nĩ andũ mohĩgĩrĩire hakinya nĩ maũndũ ma kĩũteti. Niĩ mwarĩ wa Ng'ethe ndithiĩte haraya, ndĩrĩ o gũkũ, ngwamba gũikĩria o hanini, no ciahanda thaa igĩrĩ na ndagĩka igũrũ nĩ ngũcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta maũndũ matiganĩte megiĩ biacara na maũndũ mangĩ maingĩ. No kwa ihinda rĩrĩ ngũkũria na njĩra ya gĩtĩo ngũtige moko-inĩ mega ma gĩtang'a gĩa kũrĩa mwena wa Mũrang'a, ngakwendithĩria wĩroreri mwega ũikare thĩinĩ wa mũtambo nĩgetha tũkinyũkanĩrie nawe ikinya gwa ikinya. Ikereka nĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ. Oya. Etagwo no ni mwarĩ wa Ng'ethe haha wamuona mwĩhoko wa Kiambu. Ndiũĩ areciria atĩa by the way. Ĩĩ ona ĩkorwo nĩ ecirie kaũndũ nĩ tũkũmũikia mbere. Kana atĩa mwĩroreri? Ĩni. Ndakiuga wauga ĩĩ nĩguo. Okay. Ndoka nĩgetha tũcire nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha nĩ ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ageni akwa igũrũ rĩgiĩ maũndũ merĩ marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩhanĩka ũmũthĩ, na tũkwambĩrĩria na cia ũgima ũyũ wa mwĩrĩ na kana mũtaratara ũyũ wa SHA anga SHI anga kĩ na maũndũ marĩa rĩngĩ maragĩtanywo gũkorwo magĩkĩgĩa ho thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Tũtekũ Makĩria arĩa makĩrĩ na mũrimũ ta wa cancer marakiuga nĩ marona ũgwati mũnene nĩ tondũ kũrerĩkana atĩ nĩ mekwamba gũcoka mondo. No tũkwaria ciĩgiĩ Rigathĩ wa Gachagua, deputy president, mũndũ wa mũrima. Nĩ mũrima kana nĩ mũrima? Okay, nĩ tondũ ũmũthĩ kũratuĩka in the afternoon ndereti ya kũmũhagũra nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ĩgĩtongorio nĩ deputy majority leader. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo twĩna Kĩmani wa Mwangi, njamba ya wĩra, nĩ kuma kũrĩa mwena wa Moro. Moro nĩ gũciarwo Nairobi nĩ kũmatha na agĩcinũkagia ciothe oro Moro. Okay, no nĩ agĩtigaga kĩndũ gũkũ. Okay, twĩna Kamĩcere Mũtindĩra nake kuma kũrĩa gwa Itang'a Mũrang'a. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maya na mangĩ maingĩ ta ũrĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrwo ũritũ. Karibuni sana. Kim, nyambe ngũnengererie Moro tũtiĩgaine, kwĩrwo atĩa? Iciumia igĩrĩ mani tu mũno mũno tũrĩrĩtwo ti wega. Ũkoretwo atĩa? No mĩhang'o ya kũhang'ĩra ciana itikanagĩtunĩhie njuĩrĩ mani. Oya. He mũthuri wanjĩrĩte ciaya gũkanjikia kara maitho cinjũrie atĩrĩrĩ, athuri arĩa angĩ magĩetha we wa Ĩrĩa atia wekaga. No nginya tũgakĩhang'aĩ kabisa nĩguo tũgĩethe ũboco. Otherwise ndigĩkoretwo ndĩna ũru. Ngai no amenyereire ona agakĩnjiguĩra tha, nĩkĩo ndĩ gũkũ. Wĩraga ndũragio nĩ tha cia Ngai. Oya. Yes. Thank you mũno. Twakena nĩ gũka. Gũka ũrĩre namo maũndũ makĩrĩ o mahiũ. Nĩguo Na kũroneka. cuma cuma njugaga ĩringagwo ĩrĩ o hiũ. Mũndũ ũgwĩtwo Kamĩcore kwerwo atĩa kũrĩa gwa Itang'a? Mũrang'a gwa Itang'a nĩ kwega mũno na rĩu ti kũũru. Andũ othe a Mũrang'a nĩ akenu aingĩ. Na nĩ hĩndĩ tũgĩetereire bonathi ĩkĩrekererio rĩu tondũ nĩ ĩgĩtarĩtwo. Na ndaiguire nĩ njega we. Ndĩngĩrwo ti njũru tondũ no harĩa binadamu mbeca itirĩ hĩndĩ cikĩrĩ ciaigana. Noguo. Ta ithuĩ haha haitũ Kariara tũgĩtwaraga macani kũrĩa Ngere Tea Factory. Na tũkĩrĩ na ũtongoria mwerũ na nĩ tũragĩtĩkia atĩ no megũthiĩ na mbere tondũ ithuĩ tũtuaga macani mega. Ĩĩ mega mũno koguo ti kũru na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ ona kwahiũha ũteti-inĩ mũrĩmi ndarĩ aratiga gũthiĩ macani-inĩ, ndarĩ aratiga kũrĩma ndũma ciake, ndarĩ aratiga kũrĩma tũbebe twake kana mĩrĩo yake, koguo andũ a Mũrang'a no mararuta wĩra. Ĩĩ. Nĩ haheragwo mĩrĩo ya ngĩa? Nĩ hathiaga atĩa? He thimo ĩragwo Ĩragwo atĩrĩrĩ, Kũrĩra. Kũrĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa. Oh, kũrĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa. Ĩĩ. Ũramenya mĩrĩo ĩkĩrĩagwo nĩ mbũri. Ĩĩ. Na ngĩa tondũ ndĩkĩrĩ mbũri rĩ. Oi ma. Mĩrĩo yayo to ĩkĩũrĩire. Ĩkorĩra ũguo. Kĩrarĩa. Kĩo kĩo kĩa mũrĩmi gĩtikorĩre thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa. True. Ĩ, hau githĩ ndiũkaga rĩu. Hau wĩ sawa. Hau Wĩ wĩcirĩte chonjo. ta mũthuri. Kabisa. Wĩ chonjo hau. Twĩ mweri wa mwania thenge, we nĩwe tũranagia nawe cia mĩeri. Twĩ mweri wa mwania thenge na nĩ tarĩki 1. Na tũgacokeria nyene ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe na gũtũikaria na gũtũhe kanya gaka atũhe ũmũthĩ. Tũrenda kwaria marĩa marathiĩ na mbere Kim. Yes, sir. Na nĩ SHA nĩ ũmũthĩ nĩrĩo ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria kũruta wĩra. Social Health Authority. Nyĩrĩ makuga nĩ cha, ngwĩciria nĩ cha. Nyĩrĩ niĩ niĩ Nyĩrĩ nĩ reke njuge ciao tũkaria ũkũrũ ta andũ rĩrĩ. SHA ĩtagwo CHA nĩkĩ na CHA ĩgetwo SHA nĩkĩ? Rĩu andũ a Nyĩrĩ twĩrei tondũ rĩu Nyĩrĩ ũngĩmona makuga nĩ cha. Rĩu rĩ, Cha. mũtũrĩre ũkwambĩrĩria wĩra No mĩaka ũmũthĩ. ciothe ciĩtagwo CHA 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 no no rĩu rĩ Nĩ ũndũ SHA wa kũnyua SHA maĩ ma ĩtagwo chania. CHA nayo nayo CHA ĩgetwo SHA. SHA. Nĩ kũnyua maĩ ma chania. Handũ ha chani. No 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 Nyĩrĩ Nyĩrĩ kaũndũ nĩ magĩtwĩra. Icio SHA na CHA rĩ ũkwendwo ũrĩta mũndũ atwĩre atĩrĩrĩ no mbeca cierĩ ciho. Ĩĩ. Ĩ? Korwo nĩ ĩmwe rĩ no tũ understand. No rĩu nĩ kũrĩ CHA na SHA. Magekwa. No rĩu maka replace. Ĩ. Mũtũrĩre ũrawona atĩa ũkĩambia kũruta wĩra? Very good. Ah, reke tuge atĩrĩrĩ ah, o kĩndũ nĩ kĩrĩ itĩna rĩakĩo rĩrĩa gĩthiaga na nĩguo gũtirĩ kĩndũ gĩtacenjagia. NHIF yanjirio 1966 koguo ĩna mĩaka 40, mĩaka 58 and I think it is time eh? O ũrĩa ĩkoretwo ĩkoretwo ĩgĩcenjerio mawatho. Watho wayo wa mbere wekĩrirwo na wacenjirio 1972 ũgĩũka ũgĩcenjio 1998 ũgĩũka ũgĩcenjio 2015 ũgĩũka ũgĩcenjio no ririkane President Kenyatta nĩ athondekete committee ya experts 2018 ĩrĩa yatũmire watho ũcenjio in 2022. Ĩkoretwo ĩ process na ũngĩkorwo no ũririkane kuma 2015 before kuma 1966 to 2015 NHIF ya kavaga kĩrĩa ĩmwe tu inpatient. President Kenyatta oka gĩcitwo 10 kuma 2015 nĩho twagĩire na Edu Afya, Linda Mama na ingĩ nyingĩ cigĩkorwo nĩ iraheana services 10. Yakinya 2018 makĩona still no ĩkorwo ĩ better. Magĩetha committee ĩkĩheana recommendations 55 iria ciarĩ ci nĩguo tũkinyĩrĩre kĩndũ twĩtaga UHT. Right? Na President Ruto nake oka akĩmĩce kiuga nĩ tũkũmĩcenjia rĩtwa tũtige kũmĩta NHIF tũmĩte SHA. SHA ĩna funds ithatũ. Ĩna funds ĩtagwo SHIF, ĩna ĩno ya critical na ĩna ĩno ya primary. Koguo yarĩ o njĩra ya kũgeria kũmĩ expand na kũmĩtua njegega kũrĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩrĩ. Na o ta ũrĩa tũronire model ĩno ya funding ya mathomo ũrĩa ĩkoretwo na mathĩna ona mathĩna ma ũraigua ma SHA andũ nĩ mararĩ kũ register system ndĩra itiraruta wĩra wega gũtirĩ kũramenyeka ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩ fund tondũ you see arĩa mandĩkĩtwo nĩ mararĩha 2.75 arĩa matandĩkĩtwo mararĩha kuma ciringi 300 gũthiĩ na igũrũ kũringana na ũhoti waku wa mbeca iria we ũkoretwo ũgĩthũkũma na gũkagĩa ciũria nyingĩ ta rĩu rĩ angĩkorwo ndirĩ mwandĩke rĩ mũrĩmenyaga atĩ athũkũmĩte mbeca cigana right nĩguo mũkĩnjĩre ndĩkĩrute iria ndĩkĩagĩrĩirwo kũruta na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra Kenyans nĩ atĩ maũndũ macio mothe nĩ maũndũ mathiaga makĩkaga atĩ na ihinda o ũrĩa mahinda marathiĩ rĩ SHA nĩ ĩgũthiĩ ĩ stabilize na nĩ ĩgũthiĩ onawe ĩgĩcenjagio angĩkorwo ĩyo ĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩcenjio kuma maita 6 rĩ ona ĩno tũngĩgakinya kũmĩcenjia maita 2 3 rĩ nĩ ĩgũkorwo ĩigĩte wega na ĩgakorwo benefits ciao nĩ tũraciona. For now tũtingĩhota kũmĩaria mũno no tugire no tũheanire the theory part of it ĩrĩa tũĩ nĩ atĩ nĩ gũkorwo na funds ithatũ. NHIF ndĩrarĩ defined in terms of management ya funds atĩ ĩno ĩna fund ĩmwe ya kũmanage ongorwo nĩ ta critical illnesses. Atĩ nĩ kũrĩ mbeca cigĩtwo cia collectwo, icio ithiaga gĩcunjĩ gĩa kũ manage mĩrimũ ta ĩrĩa ĩtagwo ya ndĩra na, na mĩrimũ critical ĩno ĩtahonagwo. Nĩ kũrĩ gĩcunjĩ gĩa kũ manage emergencies ta accident na ndũĩ, na nĩ kũrĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kũ manage mĩrimũ ĩno ya kawaida ĩno ya gwĩtwara thibitarĩ ũgakorwo nĩ, nĩ, nĩ kĩ. Uh, ona ona ongorwo no cia atumia no gũkĩrĩ ciao cia thibitarĩ although kwĩna complaint allocation ya mbeca iria iraheanwo nĩ nini mũno tondũ menye kwĩna thirikari ĩratanya kũhũthĩra 1.133 billion every year na now the question is ĩrĩ collectaga cigana nĩguo iria ciatigara ĩkaihũrĩrĩria. So far yarokĩtĩte 6.1 billion. Koguo nĩ kĩndũ gĩgũthiĩ nĩ kĩndũ gĩgũthiĩ tũkĩmenyaga ũrĩa kĩigĩte, but in actual sense kuoneka atĩ kwĩna nginya health workers arĩa mambire kũrikurutwo na arĩa marathiĩ mũciĩ na arĩa matrainĩtwo atĩ nĩ megũka magakora maitũguo gĩcagi makamũthima na kũmenya kana ena mũrimũ Handũ ha mũrimũ ũgacoka kũmenyeka thutha-inĩ rĩrĩa agetwara thibitarĩ nĩ ruo. Maũndũ macio ma kũgeria nginya kũ manage mĩrimũ ĩtaneyumĩria nĩ, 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 nĩ ũndũ mwega mũno. Tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ marĩũkaga na nĩ matrainĩtwo na nĩ megũkũrora magakwĩra ĩhĩ maina thiĩ thibitarĩ, tũkuona ta blood pressure yaku ĩ igũrũ na ndũkũĩ. Koguo tondũ aim ya SHA nĩ gũkorwo mũno nĩ kũgirĩrĩria ĩtanahonia. Aya, mũndũ ũgwĩtwo mũtindĩra ndeto ĩno tũkĩmĩmũrĩka rĩ. Eh, na inyuĩ mwĩraga kuga atĩ if it is working sijui ati don't fix it. If it's working, why fix it? Yes, why If it's fix not it? broken, If why it's not fix it? broken, why then fix it? But now na andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩteta nĩ tondũ though NHIF nĩ ĩrakĩrĩ na maũndũ mayo na actually ngathĩti ĩngĩ ĩraugaga nĩ kĩrĩa atĩ NHIF yathiĩ na billions of money iria ciũrĩire thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ wa ũcio wa NHIF na no korwo rĩngĩ andũ mauge atĩrĩ then it was broken nĩkĩo marageria kũ fix no as we fix it nĩ tũrami fix in the right way tũkĩ launch ũmũthĩ SHA ĩno tũramĩ launch andũ arĩa makoretwo na mĩrimũ ĩno chronic maybe andũ arĩa makoretwo na cancer they are complaining nĩ tondũ kũratuĩka from today matikwamba gũkorwo makĩhotha makĩhũthĩra NHIF koguo makũbindwo macoke mĩhuko nĩgetha marute mbeca ciao. Kĩndũ kĩa mbere reke ngwĩre, gũcenjia ũndũ kana kũrehe ũgarũrũku nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩega mũno. Koguo gũcenjia kuma NHIF kana SHA na mawatho mau mothe makoretwo magĩkĩka rĩ, hakwa ndirĩ na thĩna na ũguo. Thĩna ũrĩa ingĩkorwo ndĩ naguo, one, nĩ kuga atĩ thirikari ĩrenda yonekane harĩa tũgĩka tũgĩka igongona na mambura na tuonekane TV-inĩ nĩ tweka launching. No kĩndũ gĩtagwo Wanjikũ rĩ, SHA ĩno ĩkũmũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Already nĩ wauga atĩrĩrĩ, kũrĩ services imwe ciambĩte either ciambe irũgame na nĩ mũrimũ ũmanĩnjagwo ndũrĩ hĩndĩ ũkawĩra atĩ amba weterere. Koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ, kana the SHA nĩ idea njega ya thirikari tondũ nĩ kĩndũ kĩa mbere gĩa kuonia andũ atĩrĩrĩ nĩ tũramwĩciria. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno bwana Kĩhumo nĩ atĩrĩrĩ, NHIF ĩrarĩ ho na ĩrarĩ na branches all over. No gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ kwĩna corruption nĩ tũreka ũũ nĩ tũreka ũũ. Kũmĩcenjia rĩtwa na kũmĩtua authority ona kũmĩ-separate-ra fund ikorwo nĩ maita matatũ twahota gũkorwo no fanfare yani no igongona no mambura tweka. Kĩndũ kĩa mbere nĩkĩ kĩratwara nĩkĩ gĩtwaraga mũndũ thibitarĩ? No nyambe ngwĩre kĩndũ kĩrĩa gĩtwaraga mũndũ thibitarĩ ona ti mũrimũ. Mũrimũ ũkaga nĩ ũndũ wa indo ingĩ other factors ciĩtagwo supporting factors nĩcio itũmaga ũrware, nĩcio itũmaga ũgĩe blood pressure, nĩcio itũmaga ũgĩe mental health, nĩcio itũmaga kĩũndũ kĩu kĩngĩ kĩa gũkora. Koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ, thirikari nĩ ĩtige kũrora SHA tarĩ o kaũndũ o kamwe tu gĩa gũtũma matakwo ũhoro wa health. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ mũrimũ ndũkaga tu nĩ ũndũ wa pathogens kana germs, ũkaga ũrehetwo nĩ maũndũ maingĩ. Mũndũ nĩ aga maĩ ma kũnyua, koguo marĩa ekũnyua rĩ makamũhe typhoid kana kĩndũ kĩngĩ, agekore kĩ e thibitarĩ. Koguo thirikari ĩtige kũrora SHA only, tondũ ũmenye kũmĩta authority ĩrarĩ fund, rĩu nĩ yatuĩka authority. Na ũngĩrora na hau kabere tũratũrĩte na nyamũ ĩtagwo KTDA, yetagwo Kenya Tea Development Authority, ĩgĩcenjia tu kĩ to agency. Koguo rĩu macokia authority, you see authority rĩ ũrenda kuonania tarĩ it is now government now giving you and telling you what to do. Koguo SHA ti njũru, no kĩndũ kĩrĩa ndĩna thĩna nakĩo rĩ nĩ ũhoro wa ũrĩa mekũ-mobilize mbeca ici. Na ũngĩigua andũ aingĩ magĩkwĩra haha magĩkwĩra haha ti hega rĩ, tondũ ona nĩwona ona headline ĩno ya People Daily ĩrauga atĩrĩrĩ, the making of a grant. Maybe nĩ tũramĩjanji na ihenya mũno, no kĩndũ kĩa mbere nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, service no services iria irathiĩ na mbere hategũkorwo hena kĩ hena kũrũgamia. Ta rĩu nĩ kwa implementwo the CBC. CBC yoka yoka rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ciana ciĩrirwo mũtigũthiĩ thukuru ũmũthĩ, Mũikara mũciĩ mwaka twambe ũyũ. tũthondeke CBC. No yathire na mbere. Nĩkĩ kĩratũma rĩu guoka nĩ SHA kwĩrwo atĩ andũ arĩa marekagwo dialysis, andũ arĩa marateithagio ũteithio ũyũ fulani fulani, mũkwamba rĩu mũcoke mũhuko mũrĩhe kinya twĩke atĩa? Nĩ hangĩakorwo he hega. Na rĩu ũndũ wĩ kwanjia kũgĩa nganja kwanja he mũingĩ, ona ũngĩgakinyanĩra andũ nĩ marigagwo ũka gwathire atĩa. Koguo kĩndũ kĩa mbere thirikari nĩ yagĩrĩirwo hau nĩ brand ĩmwe maramĩkire atĩ mũndũ ũrathiaga dialysis no angĩrarekirwo athiĩ na mbere ona tũkĩroraga out. To rĩu ũrĩa gwekĩka nĩ atĩrĩrĩ, guoka kĩũndũ kĩngĩ kĩerũ. Ũndũ ũngĩ, Na marĩ na ihinda rĩa ũndũ preparation ũngĩ, rĩa kwĩharĩrĩria. Kĩndũ kĩa mbere, internal customer a SHA rĩ, ona ti mũingĩ, nĩ aruti a wĩra arĩa me kũu. Are they comfortable? Nĩ ma-briefĩtwo makamenya system ũrĩa ira run? Ona ta gũkũ kwanyu gwa Kameme, mũngĩrehe system njerũ, andũ arĩa a mbere gũtrainwo nĩ inyuĩ. Mwambe mũ buy in the system, atĩ nĩgetha mũndũ oka akĩenda ũteithio nĩ ũkũmũ guide. Koguo rĩ, ndiũĩ kana ona the staff nĩ ma buy-ĩte into the system. Tondũ angĩkorwo matigũrĩte system, angĩkorwo matiĩtĩkĩrĩte system ĩyo rĩ, ona ma roll out, tondũ ĩkĩrũnjagĩrwo kũrĩa igũrũ ĩgatuĩka nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ ĩgũthiĩ kĩndũ gĩtagwo trickle down. Thirikari ĩno yokire na kĩndũ gĩtagwo bottom up. Koguo nyamũ ĩno ĩngĩrambire macinani, twambe tũthomithio onakorwo nĩ mwaka mũgima, na andũ merwo nĩkĩ gĩkĩ, na andũ morie ciũria, nĩgetha rĩu ũndũ ta ũyũ wa kuga atĩ dialysis mũtirĩrĩhagĩrwo rĩ, kana marĩhi, ta rĩu ira reke ngwĩre, ndĩrarĩ matatũ-inĩ na tũraria na mũtumia ũguo, aranjia kũnjĩra ũhoro wa SHA na aranjĩra atĩrĩrĩ, "Hĩ, rĩu nĩ wamenya nĩ gwathũka." Ndĩramũria, "Gwathũka nĩkĩ?" "Nĩ ũraiguire rĩu ĩno nyamũ ĩrokire, mbeca iria rĩu tũrĩrĩhagwo, wathiĩ nomo anga nĩ 3000, wathiĩ ĩno ĩngĩ nĩ mbeca ici." Na nĩ mũndũ very basic, no nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, already nĩ kĩndũ kĩamba gĩetigĩrwo. Koguo ona SHA kĩrĩa ĩgwĩka rĩ, ĩkwamba ĩnine ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo health seeking behavior. Na noyo mũthuri mwenzangu auga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩũkaga andũ gũthima na kĩ maũndũ maingĩ. Ndakwĩra ona tiga mũrimũ ũcio, he maũndũ mangĩ marehage mũrimũ. Ũgĩgakinya atĩ nĩwe definwo rĩ, ũkoragwo ũkuithĩtio maũndũ mangĩ magoka kahora. Wathiĩ gwĩ clinician rĩ, rĩu agũthima agakwĩra wĩna kĩ, wĩna pressure, kana agakwĩra wĩna depression, kana agakwĩra wĩna kĩ. Koguo rĩ, nona SHA nĩ twamba twamĩtigĩra ũguo, na health seeking behavior ĩrarĩho atĩ mũndũ aigua kaũndũ nĩ arenda gũthiĩ ona gwĩkwo vitals, nĩ twamba twaweheria. Koguo SHA nĩ njega, no ũrĩa ĩrokire ĩranjĩrĩirio na wrong foot. Kim, ũhoro wĩgiĩ tũkĩmũrĩka mbeca iria iraitĩrĩrwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ, tondũ nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria, tondũ ta rĩu tiho andũ marakĩrengerwo 2.7 2.75. 2.75 ya mbeca cia mũcara wao wothe. Gross. Rĩu rĩ, na nĩ twerwo atĩrĩrĩ, ĩno tũtararengagwo mbeca ici ciothe rĩ, nĩ ate billions of money, na likely nĩ ndeto ĩyo ĩgũkunĩkanĩrio ũguo na ĩriganĩre. Then turarengwo mbeca andũ no mũrĩtĩrĩrĩ, ndĩrauga ũguo tondũ nĩ ndĩrarengwo. Anyway, andũ mekũrengwo mbeca na irima rĩrĩa rĩtinamba kũmenyeka, irima rĩrĩa kĩhoro kĩrĩa kĩingĩraga mbeca gĩgathikwo atĩa, rĩu gĩkwambia kũingĩra mabeca maingĩ, na nĩ tũrarora out maũndũ maingĩ oro rĩmwe, tondũ twĩna ĩno twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrathirikari tũreka gĩthomo nĩ kiu tũtirĩ tũraheithia nginya mbeca cia irathi nĩ hĩndĩ irarekererio. Ihenya nĩ rĩa kĩ, Kĩmani? Wa mbere nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, NHIF ndĩrarutaga wĩra search na kaba kwa admit thibitarĩ irakinyĩte kũndũ, tondũ nĩ tũĩ igatuĩka itira admit NHIF nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa ĩrarĩ namo ma thibitarĩ. That's number one. Number two, o we nowe wauga NHIF nĩ ĩrarĩ na nginya wĩici wa mbeca. Billions of money. Gwĩkũĩrwo, tondũ maũndũ mothe marĩa meragwo nĩ maũndũ ma gwĩkũĩrwo. Ũici nĩ ũrĩa ũthiĩte through court process na ũkaheo figure nĩ jaji. Maya mangĩ mothe nĩ gwĩkũĩrwo, na ti ndeto ciothe ciĩragwo ikoragwo ciho, na nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ athitangagĩrwo aiyĩte birioni, no jaji athiĩ ũkaigua rĩngĩ auga mbeca iria tũrona mũndũ angĩkorwo aiyĩte nĩ ta mirioni 100, tondũ nĩ ũkũheo chance ya gũcitũrũra no ũgeka atĩ. Kĩndũ kĩrĩa SHA ĩrekire kĩa mbere nĩ atĩ ĩrathondekire a complete new system. Nĩ ũronete kũrarĩ na APRO ya Nginya mbunge nĩ maroragia nĩkĩ kĩratũmire mwage kuoya system ya NHIF mũmĩ improve mũmĩtue yanyu. But then marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa NHIF ĩkoretwo ĩnamo rĩ, ma gũtuĩka kwĩna ghost workers, kwĩna claim cia nĩ wonete mathibitarĩ makĩhingĩrwo, ũiguage thibitarĩ ĩna haha ũguo Ũthĩrũ ĩmĩkĩte claim ya NHIF nene kũrĩ Kenyatta National Hospital na KU referral. Atĩ ĩretia NHIF ĩrĩhwo mbeca na nĩ mbeca irĩhagwo through systems. Rĩu makauga system yanakinya handũ ta hau rĩ, ndũngĩmĩ trust. Ndũĩ infiltration ya system ĩyo ĩkinyĩte kũ, mĩkora ĩno ĩhũthĩraga system ĩno gũ claim mbia rĩ, ndũngĩmenya mahotete gũthũkia system to what extent. Kaba mahũthĩre mbeca nyingĩ o rĩmwe mathondeke system njega mena ũma wayo nĩguo nyamũ ĩno ĩkĩanjĩrĩria yambĩrĩrie. O nĩngwĩtĩkania na mũthuri ũyũ wa mbere atĩ they would have done it better. Tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ ararĩhagĩrwo nĩ NHIF agĩka dialysis, nĩ mwagĩrĩirwo mwĩ ta thirikari ona mũkĩ roll out system ĩyo mũka recognize mũndũ ũcio rĩ. Mũndũ ekagwo dialysis nginya igĩrĩ nginya ithatũ in a week. Rĩu ta gĩcoke ũnjĩre mũndũ ũrekwo dialysis na ĩmwe ĩrĩhagwo in the neighborhood of 10,000. Angĩkorwo mũndũ nĩ arĩha 20,030 rĩ, ũcoke na ararĩhagĩrwo nĩ NHIF, mũndũ ũcio mũrũgamĩtie rĩ, it's a very serious thing. Very. Ona Linda Mama rĩ, Linda Mama nĩ wamenya ĩraheanaga postnatal na prenatal clinic cio na operations CS kana normal delivery ciothe irarĩ free. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Nĩ na basic. Mbeca atĩ no nginya mbeca ici Yes, mũtigakĩrie ici. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa basic thirikari yagĩrĩirwo kũmenya andũ ayo maragerera Andũ through. ĩno ya gĩthomo ya ciana cia Yes, Edu Afya rĩ, Edu Afya onao nĩ ĩracoka through SHA, not exactly ũrĩa ĩrarĩ Edu Afya. Edu Afya ĩrarĩ atĩ wĩna mwana secondary angĩrwara ona ndũkwĩrwo, yake ĩrarĩ automatic. Athiĩ thibitarĩ nĩ taken care of. Now maũndũ mangĩ important ta macio, onani ona ngĩsupportaga thirikari nĩ nguga matiagĩrĩirwo kweherio. Maũndũ ta Linda Mama matiragĩrĩirwo kweherio. Services cia iria NHIF ĩraheanaga itiagĩrĩirwo kũrũgamio. Yagĩrĩirwo ona ĩkĩ tondũ ona NHIF no ti kuga atĩ nĩ ndĩrĩ na fund. Ti kuga fund ya NHIF ĩrarĩ zero, na ti kuga ningĩ fund ya NHIF atĩ ti ya thirikari, atĩ nĩ ta andũ merwo umai inyuĩ mwathiĩ na mbeca iria mũrarogotete, meaning thirikari ĩrĩ ona na fund ĩrĩkũ. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mangĩkwo in a better way. Na twĩtĩkanie tondũ tũtirĩ haha gũtetera thirikari blindly, no tuge ti wega ningĩ gũ condemn ũndũ ũrekwo nĩ ũndũ wa wega witũ. Ona ongorwo ũngĩkorwo no ũririkane, CBC ĩkĩambĩrĩria rĩ, approve ĩrĩa yarĩ kuo yarĩ nene mũno nginya andũ maugaga ĩninwo tũcoke 844, so it's normal. Right, system ikĩambĩrĩria nĩ irĩ indo twĩtaga teething problems. No nginya kũgĩe na thĩna wa haha, thĩna wa haha, thĩna wa haha, thĩna wa haha, ona kana gakĩanjia gatianjagia gũteng'era. Ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ ũrĩ tũrema maruo tũirie tũrĩa wagwaga wĩ mũnini ũgĩbundithia gũtwara mũithikiri. Ũmũthĩ nĩ woyaga ngari ũkamĩkinya mwaki ĩgathonga kilomita 100 na kuna. Koguo maũndũ maya reke twĩtĩkanie twĩ ta Kenya, wa mbere twĩte tũmerĩte na kũrĩ thirikari atĩ they can do better. Matiagĩrĩirwo kũrũgamia critical services iria andũ marahũthĩra, but then nĩ wega ona andũ mathomithio makĩria, because mũndũ ta niĩ ũthomete mawatho maya mayo mana marĩa marehetwo, funds ici ũrĩa cigũkorwo igĩkwo, I can tell the people itegwĩtigĩra that SHA is far much better kũrĩ NHIF. Tũmĩhe time na nĩ na andũ nĩ marĩtĩkania na niĩ atĩ system ĩno nĩ njega kũrĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho. Thank you. Tũrathiĩ na mbere na gũcira tũramũrekereria SHA nĩ tondũ nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na no wega ona ithuĩ tũkiumagara tũkorwo tũkĩrĩ na ũmenyo wa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, na no wega andũ maratirikire mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩyandĩkithia. Koguo nĩ wega ũkĩyandĩkithie nĩ tondũ ndũkana wĩraga kaba ũikarage wĩ igũrũ rĩkuo warĩtire kuo wakora warĩkora wacoka uge atĩa. Okay, tũgĩthiĩ na mbere na nĩgetha tũcokererie haha harĩ ageni akwa, no ngũririkania atĩ ndĩ na thendi mbeca iria ngũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ kũhĩtũkĩra *317 hash, *317 hash. Ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na 1,000, cagũra box ĩmwe tondũ icio nĩ ithano. Na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca, o box ĩna mbia na no wĩhotanĩre nginya 500,000. Star 317 hash, kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe harĩ box ithano na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbia. O box ĩna mbeca, no wĩhotanĩre nginya 500,000. Tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka iria irahanĩka ũmũthĩ. Nĩ tũrĩkie na ici cia SHA na CHA, na nĩgetha tũkorwo tũgĩũka rĩu ici cia mũrima. Ndiũĩ kana nĩ mũrima kana nĩ mũrima. Mũtindĩra, ngwĩciria no wega ta thirikari maybe kwaga gũteng'eraga mũno kana tũgateng'era tũhithĩtie ũndũ, tondũ hatirĩ maybe na agency ĩyo nene. Tũrĩ na Kĩmani haha ũhoro wĩgiĩ kĩndũ ta Linda Mama. Andũ mara, ma, ma, nĩ mũtaratara warutaga wĩra. Hatiarĩ na bata wa kũ fix kĩndũ nĩ tondũ gũtirarĩ na thĩna. Tũrarĩ ũhoro wĩgiĩ andũ a afya na ngwĩciria na mũtaratara wa kwandĩkithia ciana nĩ wambĩte kũrũgamio nĩ igoti cia mathukuru igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũcio, na na ũgakora rĩngĩ maũndũ mangĩ ũraigua andũ matikuona ũrigiti na mbeca icio rĩ wathi mwena ũngĩ nĩ ciambĩrĩirie kũrengwo andũ. Rĩngĩ ũgakora mbeca nĩ irakĩrogotwo na nĩ tũĩ transition mbeca nyingĩ nĩ ciũragĩra hau. Kwaga gũkorwo ningĩ nĩ ka scheme karathondekwo, tũkaigua ningĩ nĩ twate birioni cigana ũna tũkiuma mũtaratara ũyũ tũthiĩ mũtaratara-inĩ ũyũ ũngĩ. Tũrateng'era nĩkĩ tũkarega tũkarũgamia motungata mamwe? Na mũndũ no athiĩ igoti-inĩ auge nĩ ngũmũthita. Kĩndũ kĩa mbere, njuge ndakwĩra ũhoro wa health kana ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndũkonage o mũrimũ. Na waigua mũndũ ena cancer kana waigua mũndũ ena mũrimũ fulani, tiga kwamba kuona mũrimũ ũcio, ona all the other factors, maũndũ maya mangĩ mahũthĩkĩte kũ build to that. Ta rĩu kĩndũ kĩa mbere, nĩ wega andũ a SHA nĩ ĩrarehe a new system, na nĩ wega njugire kĩndũ kĩa mbere, gũcenjia ũndũ rĩ ti ũru. Ona studio ĩno no mũcenjie mũrorage mwena ũyũ handũ ha gũtũra mũrorete mwena ũmwe. No kĩndũ kĩa mbere rĩ, niĩ ingĩraugire nĩ mambĩte gũthiĩ ona tigana na level 5, ta njia level 4 na level 3 na ici ingĩ na kinya dispensaries. Okay, wambe ũrie atĩrĩrĩ, system icio nĩ aligned kũreherwo system ĩno? Tondũ rĩrĩ, mũndũ arwara ta rĩu gũkũ gwitũ Gatũra, ũrathiĩ health center. Health center ĩyo rĩ, ĩalainĩtwo atĩa na SHA? Nĩgetha tondũ ĩyo ĩgĩtiritaga mĩrimũ ĩrĩa basic, nĩgetha mũndũ akamenya atĩrĩ, ndathi gũkũ rĩ, I'll get the services. Tondũ kĩndũ kĩa mbere, SHA nĩ wega, ona NHIF no njega, no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona majority of the people na rĩrĩa NHIF ĩrarĩ ho rĩ, amwe matirĩ mamĩhũthĩra, tondũ athiaga dispensary kana level 2 hospital agathondekwo na ageka atĩa na akainũka, tondũ ona rĩngĩ mbeca iria gwĩtio nĩ mbeca angĩ afford kana nĩ hakuhĩ, convenience. Koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ, mũndũ ũrenda ũramatha wega, the good, tagwo atĩa, health, arenda kĩndũ kĩa mbere, ndathiĩ level 2, ndathiĩ dispensary, ndathiĩ health center, nĩ ndĩraget services icio. Koguo SHA nĩ yambe ĩrore kinya system cia gũkũ kĩanda, matige kũrora system, tondũ harĩ njugire mbere ndauga atĩrĩ, mambura nĩ mega mũno, no thutha wa mambura, ũmũthĩ 1 nĩ yalaunchwo, tomorrow walk to a level 3 hospital, go to a level 4 or even to a level 5, ũrore kana service icio ciĩkĩ cikũrĩa. No njage gwĩtĩkania atĩ ĩroka tondũ NHIF nĩ ĩraiyagwo. Twĩna magoti, twĩna DCI, twĩna majaji na twĩna system na twĩna kĩndũ gĩtagwo ethics and anti corruption. Korwo no kwenda tũrenda kuga atĩ NHIF nĩ ĩraiyagwo rĩ, na ndirauga ndĩiyĩtwo, tondũ twanona news-inĩ rĩ, no marũmĩrĩre kĩ no nayo ĩno rĩ, nĩ magĩtwĩre atĩrĩrĩ, twekĩra system ĩno na ũrĩa ũkanyitĩkana nayo nĩ ũndũ wa ũici rĩ, agekwo ũũ. Otherwise ũguo ũria rĩ, angĩkorwo nĩ irathire ũguo harĩa na andũ mararĩ na mathibitarĩ tuonire o thikũ 2 ũcio ũkariganĩra rĩ, ona ĩno no yũke na mũtaratara ũrĩkũ ũcio. No kĩndũ kĩa mbere, thirikari nĩ ĩmenye atĩrĩrĩ, nĩ twetereire kuona ũndũ ũcio mwerũ. Na kĩndũ kĩa mbere, ona andũ aingĩ matiũĩ system ũcio ũrĩa irutaga wĩra. Mũndũ ũyũ athiĩ harĩa neana kĩbandĩ rĩ, akerwo rĩtwa rĩake nĩ rĩauma, na kuma hau athiĩ one ndagĩtarĩ, akiuma ndagĩtarĩ athiĩ pharmacy oe ndawa ino ainũke gwake. Koguo rĩ, system ĩno tũronio with a lot of fanfare may mean not to so many people. Kĩrĩa kĩrĩrehe meaning nĩ mũndũ athiĩ auge nĩ ndathondekwo na nĩ ndeka atĩa na nĩ ndainũka. Oh. Ndawa kwaca mũno, ndawa kwaca That's mũno, tondũ rĩu koraga ndawa niĩ ngoragwo na thĩna na Thikũ ici mũtikoni. Ũrathiĩ level kinya level 4, wathiĩ wona ndagĩtarĩ wandĩkĩrwo, arakwĩra atĩrĩrĩ, mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara rĩ, ũthiĩ ũgũre ndawa ho. Na nĩ kanyamũ kahana gakĩoceki na gũtirĩ ndawa kagaga. Mau Na nĩmo maũndũ marĩa thibitarĩ ndĩrauga. nene nĩ iraga System ĩyo nĩ ndawa. yarainwo atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ twacenjia tu authority na twĩna funding na tũreka ũũ, na mathĩna marĩa mararĩ ho, tondũ Wanjikũ nĩo moĩ rĩ, athiĩ thibitarĩ rĩ, matwĩre atĩrĩrĩ, rĩu mathĩna mau Wanjikũ aratũnganaga namo rĩ, ĩno SHA rĩ ya clean na njĩra ĩno na tũkona ũguo. Otherwise gũtirĩ mũndũ ũrahũra change, no change ĩyo nĩ kũria atĩrĩrĩ, nĩ ya kũngia ĩ kana nĩ ya kũndeithia? Thank you. Tũthiĩ mũrima. Right, no, no wega kuga atĩrĩ tũtanathiĩ cia, cia kĩrĩma eh, ici kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ macenjie rĩ mm. maũndũ maticenjagia tondũ mũndũ nĩ arokĩrire arona acenjie maũndũ nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa wa atĩ nĩ ũndũ nĩ ndatuĩka president ngakiuga reke ona niĩ njenjie kaĩ ngakĩrwo ndokire nakĩ ta rĩu ndakwĩra Uhu- President Kenyatta nĩ aheanĩte expert na kĩrĩa gĩatũmĩte aheane expert mamũwĩre nĩ atĩa tũngĩthondeka nyamũ ĩno rĩ nĩ mathĩna marĩa yarĩ namo nĩ ũndũ wa ta rĩu rĩ ũngĩcoka thutha mĩaka ya 80 na 90 rĩ andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ya cancer marĩ andũ anini mũno O, atĩ mũndũ wakuaga nĩ mĩrimũ yarĩ kuo Ĩ ũmũthĩ Ona ndũĩkaine ya mũrimũ ta ũcio. Ũmũthĩ ũmũthĩ it has become a nightmare. Gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na mathĩna ta marĩkũ. Now mathĩna macio nĩmo matũmaga wakirwo gũke ũrie atĩrĩrĩ cancer ĩtreatagwo na mbia cigana. Ah, andũ arĩa mangĩhota kwĩrĩhĩra cancer nĩ igana. Then expert magakwĩra nyamũ ĩno ndĩratũteithia. Tondũ cancer ĩrenda rĩngĩ mweri ũkorwo ũkĩraise 200,000 NHIF ĩgakwĩra no tũkũhe 30. Then mũkĩũria ĩ tũngĩgĩa fund twarogota mbeca ici tũkaiga gĩcunjĩ gĩkĩ tũkauga ici nĩ cia kũdeal na mĩrimũ ta cancer tondũ kwĩna statistics ya mbeca iria irahũthĩrwo nĩ thirikari na mĩrimũ ĩrĩkũ. Nĩkĩo kuona President Kenyatta etĩtie committee ya experts mamũheire recommendations 55 nyamũ ĩno ĩthondekwo in 55 ways. So while ndikwenda kũhenania haha atĩ ndĩna those recommendations rĩ, kwaya gũkorwo recommendation ici rĩ nĩcio cia informire kũ transfer NHIF into another authority na ĩgaĩrwo funds ici nĩguo ĩhote gũkorwo ĩ njega. Nĩkĩo njugire no wega twĩre andũ gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkaga ũtarĩ na ruo kũrehe ona ũkĩrehaga wega. Oh, yeah. Koguo reke tũtige gũ condemn nyamũ ĩno nĩ ũndũ wa teething problems. Tweterere nĩ tũĩ no wega wa Kenya nĩ atĩ Kenya is a very litigant nation. Na Ndĩna ndona- magũtanatuka nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkorwo igoti-inĩ akiuga nyamũ ĩno ĩkwo atĩa Na ĩrũgamio ĩrorwo wega, which is a very good thing tondũ wa rĩrĩ tũtangĩkorwo ũguo tũkoragwo twĩ ta bũrũri a very litigant nation tũtingĩkinyĩte harĩa tũkinyĩte. Na ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ ndona Yes. Ministry ya health kana kũhĩtũkĩra ceno nĩ gwatuĩka gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩdinayo dialysis and cancer services na maternity services ciatuĩka level 2 na level 3 onacio gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩrwo itiraruta wĩra. And by the way, the reason kũhana ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ona NHIF rĩ mũrathondekaga mũga claim no menya ti mbeca ĩrekĩragwo atĩ ndoka dialysis ngakora mbeca. Ah, thĩna wa thirikari nĩ thaa ingĩ tugaga nĩ kwaga proper channels of communication. Tondũ ndeto ta ici rĩ cingĩahetwo mathibitarĩ tene Oh, yeah. makerwo ona tũkĩroraga kuma ĩno tũthiĩ ĩno rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩrĩirwo gũka ainũke atarĩ mũthondeke nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũta clarifyĩte. Ta rĩu rĩ no ngwĩre ũrĩa what is happening in universities. University ti mbeca ihetwo ciothe cia model ici cia funding no niĩ nĩ njũĩ tondũ ndĩna nginya arata professors a thukuru maheirwo marũa nĩ twagũtũmĩra Kĩmani athome university yaku. Oh. Nĩ tũĩ tũtigwĩkĩrĩire mbia no nĩ twamũhe model 2 arĩa ciringi 11,000 rekeke atĩa athome athome. So rĩu gũtirĩ na nĩkĩo ũrona gũtirĩ mwana wathire agĩcokithio atĩ thirikari ndĩkĩrĩte mbia nĩ ũndũ marĩ nakĩ. Koguo maũndũ maya nomo tũragĩrĩirwo tuone thibitarĩ ciothe nene ao mahetwo marũa nĩ ministry makerwo ona tũkĩrolling out this system to this one mũtigĩrĩre gũtirĩ mũndũ woka acoka atahetwo services nĩ ũndũ mbeca cia services icio no cigwĩkĩrwo o ũrĩa NHIF ĩrekĩraga after kĩ after ihinda. Yes. Thank you. Nĩ wega ici nĩ cia ũgima wa mwĩrĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcimũrĩka makĩria no tũgũthiĩ na mbere na gũciaria na ũma ndeto nĩ atĩ kũringana na mũtaratara ũyũ we ũrahũthĩra motungata maya maybe kana ũkoretwo ũkĩhũthĩra ta rĩu andũ a cancer nĩ maikĩtie mateta mũno makĩria arĩa makoretwo magĩthiĩ dialysis no nĩ atĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩimwo ũtungata ũyũ ndwagĩrĩirwo kũrĩhio mbeca we andũ arĩa marathiĩ kũrĩa maternity ũtungata wa gũkĩheo ciana ona matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩrigĩrĩrio mũtaratara-inĩ ũcio na gũtirĩ mũtaratara ũkoretwo ũkĩruta wĩra wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũgamio kana ũkĩaga kũruta wĩra nĩ ũndũ ũrĩa tũgũterera na kinyi. Tuone ũrĩa ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere. Mũtindĩra, tondũ maũndũ mauma merĩ, na ndĩrona rĩu ndatigia ndagĩka ta 15 twambe tũikĩrie. Oh, mũrima nĩ ũmũthĩ. Ndĩrona ũmũthĩ in the afternoon, nĩrĩo ngwĩciria ndereti ya kũ-impeach Rigathĩ ĩrĩ gũkorwo ĩgĩtemanio kũrĩa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbaya. Nĩguo etagwo? Ĩĩ. Deputy majority leader nĩwe ũratuĩka nĩwe ũgũkorwo agĩtwarithia ndeto ĩno, Owen Baya, kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Nĩ wega, ũhoro wa impeachment nĩ ũhoro wĩna maũndũ maingĩ ũkuĩte. Nĩ tuge nĩ ta mbathi kana nĩ ta turera ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Na kĩndũ kĩa mbere niĩ ndĩrona impeachment yothe ĩrarĩ ya gwĩkĩra breki mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Tondũ hihi president nĩ arona hihi ta arateng'era o ihenya rĩrĩa president rĩrĩa arĩ deputy ateng'eraga. Koguo arona towe arateng'era mũno. Koguo impeachment, kĩndũ kĩa mbere impeachment nĩ wamba wekĩrwo igeca. Tondũ ona ũngĩaga kũ impeachwo, no wĩrwo nĩ ũkũ impeachagwo, nĩ hagĩa igeca. No nani ngamĩrora na maita merĩ, impeachment ĩyo ĩngĩthiĩ through, na ĩhĩtũke na atuĩke Gachagua nĩ atuĩka impeached. Kĩndũ kĩa mbere, ona mũthamaki we mwenyewe, ona ũmenye maingĩrire nĩwe deputy wake nĩguo, onake ndanatigwo atarĩ na igeca. Even though Gachagua no akĩimpeachwo, onake ndakone atĩrĩrĩ atĩ no ũrĩa wehera niĩ ndatigara. Onaho no hekũgĩa na igeca, tondũ nĩ hekũria atĩrĩrĩ, na ithuĩ matiathurirwo marĩ erĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio. Haya, on the other hand, ĩngĩthiĩ ĩkĩgwe kana ĩkĩage gũthiĩ na mbere, no ĩkorwo yonania atĩrĩrĩ, onake president andũ ake arĩa me harĩa rĩ matinahota kũmũrutĩra wĩra kĩhinyo, ĩ tondũ impeachment ĩkĩagĩrĩirwo nĩ ĩthiĩ those processes. Ũroiga president kana karĩ president atwarithia na mbere? Aca, kĩrĩa? ndamini atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa mũnene deputy agĩkoretwo akiuga rĩ, andũ aya nĩ ageretie kinya kwĩra mũnene andũ aya matigagwo nĩ kũnuma wĩ kĩ. Wĩ ha. Wĩ harĩa na nĩ arageria mũno gũcoka he mũnene amwĩre atĩrĩrĩ, nganĩria andũ arĩkũ. No kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, impeachment ĩra affect the presidency yothe, ti atĩ no deputy. Hena igeca nene rĩkũgĩa, no yaga kũhĩtũka nĩ gũkonania atĩrĩrĩ, deputy onake akĩrĩ na hinya ĩ, tondũ nĩ ageria gwĩka atĩa. Remember nĩ arathiĩte igoti-inĩ, nĩ arathiĩte kũrĩa kũngĩ guothe agathiĩ. No ũndũ ũrĩa ũngĩ still na ndĩreuria nĩ rĩrĩ, nĩ tuonete gũkũ bũrũri-inĩ kinya mũndũ governor agatuĩka impeached, agateng'era igoti-inĩ, rĩgatuĩka nĩ eka atĩa, nĩ aikara harĩa. Ta Koguo kawĩra. Koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, impeachment ĩno kana nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩregwo no wega, kana nĩ ĩgũthiĩ ĩgĩthiĩ through, na yathiĩ through ĩtuĩke nĩ yathiĩ through, tikwenda ũhoro wa igoti, tondũ yarĩkia harĩa bunge ũhoro wagĩrĩirwo nĩ gũthirĩra hau. Ũndũ ũyũ wokire atĩ ningĩ nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ ũrũgamio kana ũikare rĩ, ũndũ ũcio ndũreka atĩa. No ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, andũ a mũrima, tondũ nĩ tũrakĩragwo nĩ twĩragwo mũrima mũno rĩ, he mũndũ wĩ Mombatha, he mũndũ wĩ Homa Bay, no araria ũguo tũraria. Ona mũngiuga nĩ mũra impeach deputy rĩ, mũndũ wĩ Homa Bay araria ũguo tũraria, we nĩ waku. Mũndũ hihi wĩ Kitale we arauga atĩrĩrĩ, ona mamũ impeach rĩ, niĩ gũkũ tondũ ndĩna thayũ na ndĩraruta biacara rĩ, na nĩkĩo ona ũhoro ũcio wa mũrima nĩ wagire kũgĩa na rĩu nĩ ũthiĩte wagĩte kana ũtuĩkĩte very very neutralized, ũtinda ũkiuga kĩ mũrima, tondũ andũ a mũrima nao rĩ mena issues, maraigua atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ ndĩatũkinyithirie haha, ĩno nayo rĩ ndĩtũkinyithĩtie haha. Koguo gwĩtagwo mũrima rĩ, andũ marona ta marĩtwo mũrima o mahũthĩrwo. Koguo rĩtwa mũrima nĩ rĩgũkinya handũ na rĩage gũkorwo na ũritũ ũcio ũrarĩ ho mbere, tondũ andũ aingĩ nĩ mathiĩte makĩmenyaga atĩrĩrĩ, ona tuga atĩrĩrĩ, ateti rĩ, they are born from the same mother, no mararĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ũngĩrora rĩu ũrĩa kũhana, arĩa mararĩ mwena ũrĩa rĩ nĩo rĩu me thirikari-inĩ mũno gũkĩra kinya arĩa mararĩ thirikari-inĩ mũno. Koguo andũ nĩ makinyĩte harĩa ona gũtinda ũkiuga mũrima, ũhoro wa politics ya kugaga mũrima itirĩ na ũritũ ũrĩa ũrarĩ ho mbere, tondũ nĩ tuonete ona arĩa mararĩ mwena ũrĩa makagarũrũka. Mũndũ ũrĩa ũraugaga ndangĩthiĩ mwena ũyũ nĩ athiĩ mwena ũyũ. Koguo rĩu mũrima ũtigĩtwo tu tarĩ o rĩtwa. Ĩĩ. Na ningĩ andũ a mũrima nĩ ũĩ wega twendaga siasa ciathira ũgathiĩ biacara-inĩ, ũgathiĩ ũrĩmi, ũgathiĩ maũndũ marĩa wĩkaga. Rĩu nĩ gũte kũracenjia atĩrĩrĩ, kuma gwathuranirwo tũthiĩ siasa kĩmurutio kinya 2027 tũgakĩruta mawĩra maitũ rĩ. Kĩmani, ndeto ĩno ũramĩona atĩa, na gũgĩtuĩka mbunge makĩria kana mbunge matanyihĩire 300 nĩ mekĩrĩte thaĩri mũtaratara ũyũ, na gwatuĩka nĩ ma nĩ atĩ nĩ ũmũthĩ, tondũ ndeto ĩno nĩ twarĩtie mũno mahinda maingĩ, no nĩ atĩ ũmũthĩ nĩguo gatũrũ ka ndeto ĩno, we ũrona agĩrĩirwo gũtwarithia atĩa? Wa mbere rĩ, Ona kĩhiko nĩ harĩ handũ gĩkinyaga na mũkerana tũtiaciarĩtwo tũrĩ a mahatha, arĩa marĩa metagwo Siamese twins. No, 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 nĩ kũrĩ twana tũciaragwo tũnyitanĩte na ndagĩtarĩ akauga tũtũ tũtingĩhota gũtigithũkania aya megũtũra ũũ. Ah, siasa rĩ, nĩ ĩkinyaga handũ mũkerana twacemanĩtie tũrĩ agima. And you see, siasa nĩ irĩ Ti ihenya mũno Kĩmani tuge. Horera ngwĩre, siasa thĩna wacio nĩ irĩ rĩrĩ, siasa nĩ mbara, nĩ ngwĩraga kaingĩ. Ũteti nĩ mbara ya ngayano ya hinya na ũtonga wa bũrũri. Tondũ mũndũ ũrĩa wĩna thirikari rĩ, nĩwe ũkoragwo akĩgaya ũtonga wa bũrũri ũgũthiĩ kũ, na nũ kũrĩa cigana ũna, na nũ kũrĩa cigana ũna. Na arĩ oho mĩgaĩre-inĩ rĩ, ona bunda ndĩkĩrĩaga kũrĩa yatinda ĩkĩgetha, onake arĩ o kĩrĩa arĩaga. Na nĩkĩo ũkuona mbarĩ ya Kenyatta nĩyo ndongu mũno, mbarĩ ya Moi nĩ ndongu mũno, ona mbarĩ ya Ruto nĩ ndongu mũno, ona Gachagua to mũndũ wĩyagĩtie. Koguo ũteti ũrĩ ona hinya, no no ũkĩgaĩra andũ kũrĩ ona tũrĩa wĩtigagĩria we, tondũ nĩwe ũkiuma, nĩwe ũkiuma na kĩondo nĩwe ũgũkĩgayaga. Ona atumia arĩa mathiaga kũruga ũhiki-inĩ rĩ, kwao mũthenya ũcio gũtirugagwo ngima. Aca. No moyaga cabaci cigana ũna na mũcere, tondũ onawe rĩ, githĩ ndwagĩtinda ũkĩgaya? Hau nĩ wamahutia. Ũkĩinũkĩrie ĩhĩ, na kĩtwarie ma, ũkĩinũkĩrie twana gatiguo. Noguo gũthiaga. Na rĩu rĩ, rĩu thĩna ũkagĩra haha. Mbara ya Gachagua na Ruto harĩa yakinya rĩ, ĩkinyĩte handũ ha na gĩthũngũ tugaga it is do or die. Either ũnine na waga kũnina niĩ nĩ ngũkũnina. It is tuga it is open secret atĩ 2027 andũ aya matigakorwo me hamwe. Ũguo nĩ tuonete. Na tũtirona gũgũcokanwo kwao atĩ 2027 tũkamona me tiketi ĩmwe. What does that mean? Ĩyo ĩramaanisha atĩrĩrĩ, Ruto rĩ nĩ agate kura mirioni 3. Na acindĩte Odinga na kura ngiri magana maya? Merĩ. Na ũrĩa ũkamũtunya rĩ nĩ ũrĩa menake haha ũmũthĩ. Na nĩ gwakinya handũ mathabu mekwo gwatuĩka ũyũ tũtigakorwo nake 2027. You see, nĩ kũrĩ maũndũ ideal. No twende mũno Gachagua na Ruto matindanie, but let's analyze it. Twaranie atĩrĩrĩ, arũme aya nĩ makinya handũ manyitana cati nginya kũratuĩka Gachagua nĩ ahũrire metha ya mũnene akĩmwĩra na ndũkũngua ũguo ũrangua. Aya, kaĩ nake kwĩ no camba atĩa? Kana Gachagua ũramenya, Gachagua ũramenya ahana ahana nduĩki. Ũrũme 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 gwake Ana nda- guoya augire gwake nĩkuo kũragio ndendagĩrio Ana guoya. director witũ tũtimũthakagia no wa Nyĩrĩ onake. Na nĩ wa Hindi No kwanza. Gachagua atwĩrire kwao, Gachagua atwĩrire Mathĩra nĩ marakũria guoya, we ndendagĩrio guoya. Rĩu No, rĩ, no, no, it is not confirmed. Tũtiũĩ no nĩ kũigua tũraigua. ĩĩ, nĩ kũigua. Na onake nĩ araugire ndina mu intimidate niĩ nĩ indo ndetagia citũ. Aya. Rĩu rĩ, arũme aya makinyania haha rĩ, no tũrie what is the outcome? The outcome nĩ rĩrĩ, na ona ũngĩũria mbunge nĩ megũkwĩra, tondũ no tũkĩaragia nao, nĩ ũtwĩtaga gũkũ na tũgakĩaria, twauma nĩ tũkĩnyuaga cai na magakwĩra mũthuri ũyũ aratũria maũndũ nĩ maya. Nĩ merĩ. Either tũmũinũkie kana agatũinũkia. Mbara ikinyĩte ha? Hau. Mbara yanakinya handũ atĩ maina maũndũ nĩ maya. Merĩ. Waga kũ waga kũnicink haha harĩa no waga kũndobereria haha harĩa no ngeka atĩa, no ngagũtobereria we, no weterere rũciũ ũgatobererio. Koguo nĩ serious. Rĩu harĩa ĩkinyĩte nĩ rĩrĩ, either tũgũtobererie haha ũmũthĩ, rũciũ twaya kũhonoka, tondũ twaga gũgũtobereria. Na nĩkĩo ũraigua mbunge makiuga haha ona Ruto aingĩrĩra tũramwĩra ĩno ti yaku, ĩno nĩkĩ nĩkĩo ũrona maracainire 309 signature. Mũndũ ũrĩa watigĩte karatathi gwake atĩ macaine ecirĩtie gũka akore igana, okire agĩkora me 242. Nendaga 116, mahĩtũkĩtie na double, na no mathire na mbere, na nĩ kũrĩ arĩa marakĩrĩ na mũnene nja. Na ona kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, ciakinya ha atĩ deputy president araingatwo nĩ hakuhĩ ambunge othe? Mbunge nĩ ambunge 349. Angĩkorwo mũswada ũracainirwo nĩ andũ 309 rĩ, that's over 70% ya Everybody. mbunge. Na njĩra ya nguhĩ gũtirĩ mũndũ ũramwenda. Okay, tambo nyitĩrĩra. Now the question is, ciakinyire kũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũramwenda na mbunge makĩria ma 45 a gwitũ nĩ macainĩte no na matiretigĩra? Nĩ maroiga nginya Kĩmani wa Ichung'wa ararũgamire auga wĩkuo, tondũ niĩ nĩ ndĩrarĩ wa mbere gwĩkĩra kĩmani. Tamba ũrũgamĩrĩre ũguo nĩgetha mũtindĩra ta tũteithie ta atĩrĩrĩ. Twakinyire atia haha? Na nigetha tucoke harĩ Kĩmani, nigetha nake agerie gũtwĩra nĩkĩ gĩa tũgĩkorwo tũkinyĩte haha nĩkĩ. Nĩ wĩyendie, nĩ gwĩtigĩra, atĩ no ũtuĩke, no ũngirie nduĩke, na nĩ mĩaka ĩrĩ, no nĩkĩ kĩratũma we are focusing na maũndũ ma 2027, tondũ thaa ici ũroria andũ nĩatĩa kũrekwo mĩaka ĩrĩ mĩthiru gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo. Mũndũ wothe aciarwo thĩ ĩno, na nĩndakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, akorwo na kĩndũ gĩtagwo natural instinct ĩtagwo preservation, self preservation. Na nĩkĩo ona kana kangĩhũta nĩ kũrĩra karĩraga, kangĩherwo nĩ kũrĩra karĩraga. It is the same ona ateti aitũ, atĩ kĩndũ gĩtagwo self preservation. Ngũrio kĩũria kĩorio nĩ mwenzangu haha atĩrĩrĩ, gwakinyire atĩa gũkĩoneka atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa 2027 rĩ, hena self preservation irenda gwĩkwo, na self preservation ĩyo kana kwĩgitĩra kũu rĩ, gũtingĩũka ũyũ e haha ũguo, no nginya ũmwambe ehere nĩgetha niĩ ngamenya harĩa ngathiĩ nganyangĩte kumbwa kumbwa thiĩ na thiĩ nyingĩrĩte. Hau nĩho tũkinyĩte. Kĩndũ kĩa mbere no njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua hĩndĩ ĩrĩa ekaga campaign, ũngĩ go back, nĩ onekanire mũndũ very aggressive. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, marĩ ona ũkĩmĩgwetaga rĩ, menya harĩa ũramĩgwetera. Oya. Tondũ tima yothe ĩkaga atĩa, tima yothe ĩteithagia na tima yothe ĩngĩgũtua mũndũ mwega. Koguo na maũndũ macio akoretwo akiuga na akauga we nĩ truthful man, nĩ he maũndũ mamwe marathiĩ magathiĩ overboard. Ta reke njoke thutha kĩndũ ta wiki, ngwĩciria nĩ wiki ĩmwe thiru, hĩndĩ mũnini wa mũtongoria ekĩtwo interview, nĩ ariri maũndũ, nĩ aumbũranire maũndũ maingĩ mũno, mamwe ingiuga very abrasive, eh? Kana mamwe maratema mũno, nĩwona no wĩ position ta ĩno rĩ, kĩndũ kĩa mbere akorwo wĩ president kana wĩ deputy ona kana wĩ MP, na mũno tuge gĩtĩ kĩa deputy na president, he maũndũ ona me mama wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩa. Ũkĩmaunĩra. Niĩ ngona ta rĩrĩ, ta hihi deputy athire akĩrutũrũra maũndũ maingĩ mũno atagĩrĩirwo nĩ kũrutũrĩra kĩng'ang'a-inĩ kĩa andũ, ĩ tondũ he maũndũ ũngĩra mũndũ, truth is very heavy. Ta rĩu no mũthuri ũyũ no agũitĩrĩre truth ĩna 300 kgs, truth ĩyo ndĩgũgũteithia. Aca, nĩ nĩ gũkũnina kũnina. Atĩa ya kũnina. Koguo no njuge atĩ ona deputy president agĩtwĩraga Nĩngwĩraga we. Agĩtwĩraga atĩ nĩ truthful man, ndekora ona gwaku ũngĩinũka no ũkore no igana wĩ narĩo na gũtirĩ irio, gũtirĩ na school fees, ndũmeraga niĩ no igana ndĩ narĩo. Aca. Ũmeraga, ah, ona rũciũ bangĩte 1 2 3. Andũ acio ũkamahe kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko, no we nĩwe ũma ũrĩa ũhana, na ti kwene ũrahenania, no nĩ ũramenya atĩ he ũma ũtangiugĩra kĩ. Koguo the truthful man, tondũ nĩguo akĩĩtaga, no njuge truth ĩno yake nĩ yathire too much, ĩgĩthiĩ ĩkĩritũhĩra andũ amwe, na yaritũha nĩkĩ gĩathire na mbere, andũ magĩtigĩra makiuga aya ũguo nĩ ũguo nĩ eko. Ahota kuga Kĩrĩa ũũ. ekire rĩ, nĩ ahanire ta a intimidate andũ. Ũrenda kuona nĩ ma yake ĩramũrĩa? Ririkana akĩrĩ DO. Koguo the truth ĩyo yake rĩ, andũ makĩhana ta metigĩra, hihi makĩona ũ DO wake rĩu, makĩona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na tondũ tũrĩ nake haha, the best thing nĩ nyambe ndĩmweherie, tondũ rĩrĩ mũrurumo ũyũ ararehe rĩ, na araũrehera harĩa, akaũrehera harĩa rĩ. Koguo nĩguo nguga wĩ ũtongoria-inĩ maũndũ mamwe tũgĩthomithio public administration tweragwo atĩ ona ũngĩkora kwanyu ng'ombe nĩ cirwo na gweka atĩa, ndwagĩrĩirwo nĩ gũka gũtũma andũ magĩe guoya maita 10, wagĩrĩirwo nĩ kũmonia thirikari iko imara. Na nĩkĩo ona wonire mũtongoria wa kerĩ rĩrĩa kwahanire itetu arũgamire agĩthiũrũrũka Nairobi akiugaga thirikari, na akiuga kinya rĩndiũ ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩtangathe atĩ thirikari ya Daniel Toroitich arap Moi nĩ ĩnyitĩrĩire na boda ciothe na kila kitu gĩ sawa. Oho. Tareke tũkĩrĩanĩra nĩgetha tũgĩũka to tũkũrania atĩrĩrĩ, kana nĩ ũma ũyũ ũrarĩa mũndũ ũyũ ĩ, kana nĩ kwenda gũkorwo ta hana ta aratunyũkithia nyama mũndũ ũrĩa ararĩ nayo, tondũ nĩwamenya kĩrĩma 2022 kĩrarĩ na mũndũ mwene, na rĩu gũtironeka, kũroneka ta maũndũ marathiĩ magĩcenjagia. Could be maybe nĩkĩo kĩramũrĩra. Okay, tũgaikĩria tũke na mbeca kũhĩtũkĩra star 317 hash, star 317 hash. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe tondũ ndĩ na ithano, na nĩgetha ngĩũka njũke na ngiri itanyihĩire. No o box ina mbia, by the way, na no ũhotane nginya 500,000. Nĩ star 317 hash, gatagatĩ ga 70 na 1000, box nĩ ithano, cagũra ĩmwe na nĩgetha ngũrehere mbeca kũringana na box ĩrĩa ũgũkorwo ũcagũrĩte. Kahinda gatarĩ coho tũgũkorwo tũgĩgĩcokereria na nĩgetha nengerane mbeca icio na nĩgetha tũinĩkĩrĩrie ndereti. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ